Mothiũ-inĩ ma bamĩrĩ-inĩ ici no ruo na kĩgirĩko kĩnene kĩa ngoro gĩtangĩmenywo nĩ mũndũ ũngĩ o tiga o. Bamĩrĩ ici 17 igĩkinya nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo nĩguo gũkũrana matigari ma mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa mahĩire kiumia kĩhĩtũku thutha wa mwaki mũnene gũcina thoko ya Gĩkomba. Kũringana na Peter Gĩchangi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwĩrĩ wa mũndũ, namba ya andũ arĩa makuire kumana na mũtino ũyũ nĩ 17, kũrĩa 8 ao nĩo makũrĩkanĩte na kenda kũgĩa na mahĩa makĩru ũũ gũcũngĩrĩria ũthuthuria wa DNA gwĩkwo. We have successfully completed 17 postmortems. Of the 17, 9 persons were not identifiable because they had burnt beyond recognition. 8 people could be identified, and they have been identified by their relatives. Mĩĩrĩ kenda nĩ yandĩkithĩtio nĩ bamĩrĩ ciao gũkorwo ĩtekũmenyekana kũrĩ erĩ gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Nĩ tũkoretwo tũmwagĩte ihinda rĩa mwaka ũmwe na nĩ tũiguaga nĩ akoragwo Gĩkomba, etwĩra arutaga kũu Gĩkomba, na tondũ tũtimuonaga nĩ tũthiaga Gĩkomba maita maingĩ mũno tukamwetha. 9 persons have been reported pending or missing, and that Red Cross and others who are doing the tracing are addressing that point. No ona kũrĩ ũguo, bamĩrĩ ya Joyfrey Mũngai ĩna kĩgirĩko thutha wa gũkorwo mũriũ wao wa ũkũrũ wa mĩaka 32 aya gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa marakwĩrĩire mũtino ũyũ wa mwaki, kuona akoretwo arĩ mũikari wa Gĩkomba kwa ihinda iraya. Tũrathiĩ thibitarĩ kũrĩa guothe andũ arĩa maratihangĩtio marahĩte na matiragĩkuĩte mararĩ. Tũrathiũrũrũka mũthenya wa gatano tũramwaga kũu, rĩu tũratua itua nĩ tũgũka gũkũ Chiromo. Godfrey Gitonga onake nĩ ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie Chiromo gũkũrana mĩĩrĩ ya andũ ao thutha wa mũtumia wake na mwana wake kũhĩra mwaki-inĩ ũcio. Mpaka hadi wa leo tuko hapa bado tunawatafuta, lakini nimeweza kupata mtoto, bibi ndio siyapata bado. Kũrĩ arĩa makũranire mĩĩrĩ ya endwa ao, ciĩga ciothe ikanyitithanio mũthenya wa rũciũ nĩguo mĩĩrĩ ĩrekererio na kũheo gĩtĩo kĩa mũthia. Kũringana na ndagĩtarĩ Kĩmani ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ mũnene wa thirikari, nĩ makoretwo na ihinda iritũ rĩa gũkũrana mĩĩrĩ ĩno makĩria ĩrĩa ĩna mahĩa maingĩ, na ũũ DNA gwĩkwo nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ĩno. Some of the bodies are completely charred, so we are asking for a lot of patience from the family members and the members of the public. It might take as well between a week to a month, depending on the nature of and the extent of the burns that the bodies were subjected to. Kumana na mũtino ũyũ, thirikari nĩ yugĩte nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko gũkũ thirikari cia kaunti ikĩũrio inyite itemi o ta rĩrĩ. I would urge the county governments from which the relatives come from to see if they can pitch in and lessen the expenses that the relatives will be required to bear. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ bamĩrĩ cithiĩte na mbere na kũhe ũtaaro kuma kũrĩ ataaramu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.